ngatho nä gå thiä na mbere na kå nyitana ithuä nä gå kwä te hau kabere ndereti itå må thenya wa må thä kana å horo å rä a tå kå må rä ka thä inä wa taå kä ro hutanä tie na å rä mi wa kahåa thutha wa må nini wa president kuga thirikari gå kinya haha tå kinyä te nä remetwo nä gå korwo kä hå rana na makatels kana mabroka thä inä wa å rä mi wa kahåa na gå tuä ka yugä te yaheo ihinda makä nä gå korwo ä kä hukia mabroka maya mothe nä getha arä mi hakuhä milioni 2 makorwo magĩteithĩka na ũrĩmi wa kahũa rĩrĩa tũrore maũndũ meho matiganĩte marĩa mahutanĩtie na ũrĩmi wa kahũa tũcoke tũgerie gũthũrima ũrĩa mabroka macio kana makatels makoragwo makĩruta wĩra na kuna mũrĩmi guoko kahũa nĩ kanyuagwo mũno thĩinĩ wa thĩ ona gũtuĩka gatikinyĩte gĩkĩro gĩa cai kana macani na arĩa makĩmetaga majani o mũthenya mũingĩ thĩinĩ wa thĩ yothe ũnyuaga makĩria ma ikombe bilioni 2.2 o mũthenya cia kahũa kũrĩ mabũrũri mamwe mekĩrĩire kahũa kũrĩ marĩa mangĩ mekĩrĩire macani gũkũ bũrũri-inĩ gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana nĩ kĩa arĩmi anini rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana nĩ arĩmi arĩa makoragwo na mĩgũnda mĩnene arĩa twĩtaga na gĩthũngũ large scale farmers kahũa karĩa tũrĩmaga na gĩkĩro kĩnene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kahũa mũthemba wa Arabica nĩ kũririkana ona tũrĩ cukuru nĩ twathomaga ũhoro wa kahũa gaka mũthemba ũyũ wa Arabica mũtaratara wa kahũa ũhĩtũka kana mũtaratara ũcio wa ũrĩmi wa kahũa ũkoragwo ũtariĩ atĩa wa mbere kahũa gatuagwo rĩrĩa karĩ keru wega rĩrĩa mbegũ ĩrĩ ndune gagatwarwo factory kĩndũ kĩa mbere gekagwo nĩ gũkonyorwo gakonyorwo gacokaga gakarindwo na rĩrĩa gakonyorwo mahuti macio kana makoro macio mako tumetaga makore rimwe nĩ mahũthĩkaga nĩ arĩmi oro aya a kahũa gũkorwo makore macio magĩtuĩka thumu mangiuma wega nĩ macokaga magatuĩka thumu wa kahũa oro gacio gacokaga gakarindwo o kũu thĩinĩ wa factory no kana thĩinĩ wa gĩthĩi gĩkĩ mũrĩmi atwara kahũa gake thutha ũcio gagathambio gagacoka gakomithagio tumĩtaga mĩraba kũrĩa rĩu mbegũ icio thutha wako gũkonyorwo na thutha wako kũrindwo na kũmithio kũrĩa karaganagio nĩgetha gakorwo komĩte wega hau nĩ gĩkĩro gĩa factory kana gĩa gĩthĩi thutha ũcio mbegũ icio nĩ icokaga ithuragwo nĩgetha mbegũ iria ciganaine ikorwo ikĩigwo mwena ũmwe iria ndungu kana iria nene ikaigwo mwena ũmwe na tũrĩa tũnini tũkaigwo mwena ũngĩ thutha ũcio mbegũ icio nĩ icokaga igathĩo kuma kana thutha wa kahũa kau kuma thĩinĩ wa gĩthĩi kĩna kana factory na thutha ũcio ningĩ gacokaga mbegũ icio mbere ya gathĩĩtwo haha nĩho mbegũ igayanagio na ũtungu kana na ũceke wacio ningĩ gacokaga kagayanio na gĩkĩro gĩa cama nĩ ũkũririkana ngwĩciria twaneka riboti ya andũ arĩa makoragwo magĩcama cai na magacama kahũa wĩra wao ũkoragwo arĩ gũkunda tũkombe tũnini kahũa kana macani nĩgetha magacama makahota gũkorwo makĩgeria kũrora gĩkĩro gĩa cama wa kahũa kau kana macani macio haha rĩu nĩho kahũa kau gakoragwo gakĩheo kana gakĩherwo grade na rĩu mũtaratara ũyũ kuma harĩa tuma thĩinĩ wa factory rĩrĩa waigua mũnini wa president akĩgweta ũhoro wĩgiĩ mabroka na arĩmi aingĩ nĩ makoragwo makĩgweterwo kiugo kĩu na gĩkĩro kĩnene mabroka cartels maũndũ nĩ merĩ wa mbere ti mabroka mothe moru ta rĩu nĩtũgũkorwo tũgĩthũrima wendia wa kahũa ũrĩa ũtabanagio gũkũ bũrũri-inĩ kahũa tũgakĩendio nja ya bũrũri nĩ hakoragwo na mabroka arĩa mahetwo marũa ma kũruta wĩra ũcio nĩ thirikari broka ohetwo marũa thĩinĩ wa thoko twĩtaga Nairobi Coffee Exchange ũcio arĩ hau na kĩhoto nĩ ahetwo marũa ma gwĩka ũguo ti mabroka mothe moru no tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ cartels thĩna wa ũrĩmi wanjagĩrĩria oro harĩa gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa rĩrĩa mũrĩmi atwara gĩthĩi mũtaratara ũcio wahĩtũkĩrwo gakonyorwo karutwo makore gacoka komithio maũndũ mangĩ matiganĩte hau nĩho thĩna ũyũ wanjagĩrĩria nĩtũgũkorwo tũgĩtarĩria o ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ningĩ thutha ũcio nĩ twakorwo twagĩta ũhoro wĩgiĩ thoko ĩno nĩ gacokaga gatwarwo thĩinĩ wa thoko ĩno ya Nairobi Coffee Exchange haha nĩho kendagio thĩinĩ wa thoko ĩno o kiumia thoko ĩno ĩkoragwo gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi haha rĩu nĩho ngũkwĩraga mabroka nĩ mahetwo marũa ma kũrũgamĩrĩra mũtaratara ũyũ koguo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mabroka ti othe oru gacoka rĩu gakendio nja wa bũrũri thutha ũrĩa rĩu mabũrũri macio angĩkorwo twakendia karĩ mbegũ ithiaga igacinwo gagacoka gagathĩo gagekĩrwo thĩinĩ wa bagiti itiganĩte gagacoka kwendio ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ arĩmi acio othe twatarĩria arĩmi akahũa hakuhĩ arĩmi milioni 2
nä gä cunjä kä nini må no makä ria kä arä mi arä a marä maga mä gå nda mä nini gä cunjä kä u kä a 70 harä igana å må thä å yå må ndå angä hota kå ingä ra thä inä wa må kawa etie gä kombe gä a kahåa na hote kå gå raga kahåa kau o må thenya nä kä må rä mi å nä arä makahåa nä gakonyorwo na kahätå kä ra må taratara å cio wothe gacoka kendio nja ya bå rå ri kambuni nene thä inä wa mabå rå ri macio ciäkä ra kahåa kau thä inä wa mbagä itiganä te gacoka gacokio thä inä wa bå rå ri wa Kenya gakendio nä å ndå wa thabarä ä rä a kahåa kau karahätå kä ra kuma må gå nda gå ka Nairobi gå konyorwo gå thä o gatwarwo mabå rå ri mangä mananja gagäkä rwo mbagä gacoka gå kå kagä aga goro å ndå må rä mi wa kahåa kaingä atangĩhota gũkorwo akĩgũragĩra gĩkombe gĩa kahũa o mũthenya tondũ nĩ gĩkũgĩa goro na ũndũ ũcio nĩ wa kĩeha mũno tondũ andũ aingĩ na kũu nja nĩo mateithĩkaga na mbeca iria ciumanaga na ũrĩmi wa kahũa no ti mũrĩmi na nĩwe ũhĩtũkagĩra moritũ maya mothe. Haya, tũrore itemi rĩa mabroka mamwe mametaga mabroka rĩa angĩ makameta makatels ũhoro wao kana mũtaratara wao ũkagĩra na hihi nä kä thirikari ingä thiä na mbere na gwä ka nä getha makorwo makä ninwo wa mbere nä makoragwo magä thoga marä hi ma kahåa thoko-inä kahåa na må nini wa president må thenya wa kiumia nä agwetirie å horo å cio kiuga kahåa gaitå thä inä wa bå rå ri wa Kenya thoko-inä ya kwendia kahåa kau nja ya bå rå ri bei ä rä a yagwetwo nä må ndå å rä a kana kambuni kana mabå rå ri marä a maragå ra thä inä wa thoko ä yo rĩmwe mabroka macio na nĩ tugire ti mabroka mothe moru makoragwo makĩgweta thogora wa igũrũ rĩrĩa marendia kahũa kau no rĩrĩa maratarĩria arĩmi kana arũgamĩrĩri a ithĩi itiganĩte marĩhi marĩa moneka kumana na kahũa kau marĩhi macio magakorwo marĩ manini hagakorwo na ngũrani ĩrĩ hau gatagatĩ na kaingĩ arũgamĩrĩri a arĩmi aya nĩo mamahenagia nĩo makorwo makĩrutithania wĩra na mabroka maya na ti othe oru ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũtukania ikĩro cia kahũa nĩguo kaingĩhe kahũa gaitũ ga bũrũri wa Kenya nĩ kahetwo gĩtĩo mũno thĩinĩ wa thĩ gaka mũthemba wa Arabica ona kaingĩ kĩrĩa gĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere rĩrĩa twakũria na twendia kahũa gaitũ nja ya bũrũri kahũa kau kahũthĩkaga gũtukanio na kahũa kangĩ ga gĩkĩro gĩa thĩ nĩgetha gaka gaitũ kambatĩrie gĩkĩro kahũa kau kangĩ gakũrĩtio mabũrũri-inĩ mangĩ tondũ gaitũ nĩ karĩ mũcamo mwega na nĩ ka gĩkĩro kĩa igũrũ no rĩu ona gaka gaitũ ga gũkũ bũrũri na ko kagayanĩtio na irathi itiganĩte kana na grade itiganĩte mabroka rĩmwe makoya kahũa kau magagatukania karĩa kena grade ya igũrũ na karĩa gethĩ hanini nĩgetha kaingĩhe no ũndũ ũcio nĩ kũgũithia ũgũithagia kahũa karĩa kega koguo ũndũ ũcio mũthia wa ũhoro ũgakorwo gĩikũrũkia gĩkĩro na thogora wa kahũa karĩa tũrĩmaga ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ kwĩhithania ũndũ mataramenyeka maũndũ marĩa mothe mekaga ũmũthĩ ũngĩrwo kana mũndũ o wothe thĩinĩ wa mũnyiti itemi thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa ũngĩrwo thiĩ ũke na andũ arĩa metagwo cartels gũtirĩ mũndũ wĩtagwo cartel andũ othe nĩ marĩ marĩtwo no ũngĩrwo thiĩ ũgĩre erĩ atatũ gũtirĩ wabici ũngĩthiĩ kana handũ ũngĩthiĩ kana mehumbaga ũndũ mũna ũthiĩ ũke nao makoragwo mehithanĩtie harĩ mũtaratara kuma harĩa mũrĩmi aratwara kahũa gĩthĩi-inĩ mũtaratara ũcio wothe nginya rĩrĩa kahũa karendio nja ya bũrũri ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũhenia arĩmi igũrũ rĩa marĩhi ma kahũa ũndũ ũrĩa twakorwo tũtarĩria ningĩ thothaitĩ cia arĩmi iria ciĩtagwo cooperative societies arĩmi nĩgetha mahote kwendia kahũa kao rĩ tondũ mũrĩmi we mwene ndingĩrĩma kahũa thiĩ ndĩyenderie kahũa kau nĩgetha gathĩo gacoke kendio nja ya bũrũri tũnyitanaga tũgathondeka thothaitĩ cooperative societies no icio nacio nĩ ikoragwo ikĩingĩrĩrwo arĩmi makarĩma kahũa magatwara factory gagakonyorwo no rĩrĩa na gakendio rĩrĩa marĩhi magoka rĩ ũkaigua gĩthĩi kĩna kĩrauga nĩ tũrarĩ na thirĩ na no nginya tũrĩhe thirĩ ũcio na mbeca icio tũkũrenga harĩ mbeca iria cioka cia arĩmi na nĩkĩo wonaga thothaitĩ ici kana cooperative societies ũkoraga tarĩu kwa mũhiano kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga ĩno nĩ ĩraheirwo mbeca nyingĩ kũrĩ ĩno ĩno nĩ ĩraheirwo mbeca nyingĩ kũrĩ ĩno ĩno nĩ ĩraheirwo mbeca nyingĩ kũrĩ ĩno arĩmi nĩ maraheirwo nĩ hakoragwo na mũtigano ũcio na kahũa gaka kendagio karĩ kamwe karĩ gothe karĩ ga bũrũri wa Kenya ti karĩ ga Kĩrĩnyaga Nyĩrĩ Kiambu Murang'a Kericho na kũrĩa kũngĩ kendagio karĩ kahũa kamwe no ngũrani yũkaga tondũ ithĩi ici o thothaitĩ nĩ ĩrĩ mawatho mayo nĩ ĩrĩ ngombo ciayo nĩ ĩrĩ ũrĩa ĩragayania marĩhi macio na haho naho ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũkiuna mũrĩmi guoko rĩrĩa andũ aingĩ magũta ũhoro wĩgiĩ cartels andũ meciragia nĩ mũndũ mũnene wĩkĩraga thuti handũ makoragwo nginya gũkũ thĩ kũrĩa arĩmi marĩ kũrĩa thothaitĩ-inĩ itiganĩte no thirikari yugĩte ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa kũnina mabroka mogomu tũrauga mabroka mogomu tondũ nĩ kũrĩ mabroka marĩa mahetwo wĩra na mahetwo marũa nĩ thirikari wa gũkorwo makĩrũmbũyania na mũtaratara ũcio
yenda turore mithemba itiganite ya kahua kare turimaga guku bururi-ini na gikiro kinene turimaga kahua muthemba wa Arabica. Hari muthemba ukeneta SL22 muthemba uyu ni hotaga gwitiria mirimo ni uri mucamo mwega. Hari muthemba ungi witagwo SL34 uyu naguo ni umeraga kundu gutiganite thiini wa bururi wa Kenya na kuhota gwitiria mirimo itiganite. Mithemba ino yeri ni etongoretie hari gukorwo iri mithemba ya Arabica iria ina micamo miega muno thiini wa bururi wa Kenya. Kuma haha guikuruka ona gutwika ino ni mithemba turimaga kana tukuragia ndikinyeire mithemba ino hari mucamo mwega wa kahua kau. Muthemba ucio ungi ukineta Batian naguo ni witiragia mirimo muno makiri murimo wa CBD. CBD ni murimo uria witagwo coffee berry disease na murimo wa coffee leaf rust. Na muthemba wa Batian ndukuritio na njira nene kana na gikiro kinene thiini wa bururi wa Kenya. Mithemba ino ihanikaga tondu kiria githiaga na mbere riria turakuria kahua thirikari kana murimi angienda agikoka muthemba uyu wa kahua ni ugumagirwo ni mirimo korwo no guthondekwo muthemba ungi wa kahua uri utagumagirwo ni murimo ucio no ukorwo uri mwega. Koguo ataramu aria mathomeire uhoro wigie gutukania genes cia mimera moyaga muthemba uyu wa kahua makoya muthemba uyu wa kahua magacinyitithaniria rabu nigetha mathondeke muthemba ungi mweru ukohota gwitiria mirimo ino. Noguo kwa muhiano nginya urimi wa guku koragwo ugithii na mbere. Uguo niguo nguku muthemba wa broiler ciathondekirwo nigetha nguku iyo riu uramirira mieri 3 na igakorwo ni ikinyirie kilo nigetha uhote kwendia. Uguo niguo kahua gathiaga na mbere. Roiro 11 uyu ni muthemba uikaine muno kana uri ngumo muno thiini wa bururi wa Kenya. Muthemba naguo ndunyitagwo ni muno ni mirimo ino muthemba wa coffee berry disease ucio ungi wa coffee leaf rust na ni uri mucamo mwega ona gutika mucamo waguo ti mwega ta mithemba iyo twanjiriria gutararia nayo haria kabere. Muthemba wa SL28 na SL34 muthemba ucio ungi ni K7 na ni hari mithemba ingi tiganite ni hari K6 ni hari SL14 na ni hari mithemba ingi muthemba wa Arabica. Ndenda turikiririe na kuringithania kana kurora marihi ma umithio wa kahua turingithanie mwaka wa 2022 na mwaka uyu turi 2023 ni tukugite mucamo wa kahua gaitu ga Kenya ni kari mucamo mwega muno na mucamo ucio ringanaga na kuria kahua kau karakurio uria rira rihana na nginya tiri uria kahua kau gakuritio thiini waguo. Turingithanie mathogora macio mweri wa mbere mwaka wa 2022 twendirie kahua ka muigana wa ciringi bilioni 2.7 ni ukurora mwaka uyu kiambiriria-ini kia mwaka uyu mbeca icio ni ciaikurukire. Mweri wa keri ciari ciringi bilioni 3.6 mwaka uyu mweri wa keri bilioni 2.6 mweri wa gatatu bilioni 3.5 mwaka uyu kahua kau ni kongererekete ukiringithania miaka iyo yeri. Riboti ino ni kuringana na fegi nene niyo Central Bank of Kenya. Mweri wa kana twendirie muigana wa ciringi bilioni 4.4 kana mbeca iria tuonire kumana na wendia wa kahua twendirie kilo milioni kindu 5.7 mbeca icio mwaka ona ire ikurukire. Mweri ucio ungi wa gatano ningi bilioni 4.8 icio ni ciahania ta cikuigana na mweri wa gatandatu mwaka uyu ni turahotire gukorwo tukiona umithio munene nene kana mbeca nyingi ukiringithania na mwaka muhituku wa 2022. Niki kiratuma thirikari ikirire uhoro wigie urimi wa kahua? Wa mbere hindi ya manifesto ya Kenya Kwanza thirikari ni ugite uhoro wigie urimi ni ukurwo kiugacirithia. Wa keri urimi wa kahua no ikurukite na gikiro kinene muno ukiringithania miaka ya 70 na mwaka uyu turi gicunje kinene kia arimi ni matiganeirie urimi ucio wa kahua makamunya kahua kau aria angi makandia hihi makahukira mimera ingi tiganite. Na kahua ni mumera twitaga cash crop kana mumera uria ukuragio nigetha wendio nja ya bururi nigetha bururi wone umithio kumana na mumera ucio. Kuo ngeko thirikari ni irenda mbeca ni irenda igoti ni irenda mbeca cia gukuria bururi no nginya igitire mimera twitaga cash crops kiru mashani indo ta mashani kahua indo ingi itiganite twendagia na nja ta mahua. Indo icio ciothe no nginya thirikari itigire ni yacigitira na nikiro na thirikari igikirira muno uhoro wigie mashani na nginya kahua igithii na mbere na kuhurana na cartels. Tuikirie ona twacokereria tugutwara iharo-ini.